tukwambiriria na ngatheti ya People Daily muthenya umuthe otogura koroge kumenyithia tuko twina Zaki Ngugi tukimurika maundu matiganite maria mathiete na mbere na gukihanika na maria marathie na mbere na gwikirirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthe nawe tukunengereria kanya ga gukorwo ukituhe muhwa waku kana murugamo waku iguru rigie maundu maya muthenya wa ira mutongoria wa bururi ni arari thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi rucio nirio agakorwo agitongoria mambura ma mashujaa thiini wa kaunti ya Kirinyaga na no aragithiria kiaranagiria na andu no tugukorwo tukumurika maundu macio tugithie na mbere na ndereti hena county kana constituency ihuthirite mbeca uru muno makiria macio ni mamwe na maria mekirirwo rito no mbere nene kwerwo atia mwena wa Kiambu gwito gutire na uru ni kwaroka mbura irambirio hwai na ni nyingi we ndona ni mbura njega riu uguo wake gweta ri iria i mugunda iria hande ri ni ikumira riu nyeni citigutugia aca na ni ndakwirite mbura yaura ni undu wa nyeni na tumaundu tu na twanerana ona kuria mucii ungithina karugiri uguo kurite ndukwaga managu maiganona terere ciganona ona togotia ni twanaria na tumaundu tungi ugoka ugeka ate na makahurura riu no gakimo rigietha uguo riu ni guithagia mathogora na ndari uguo andu aria mararima especially subsistence farming uhoro wa iria uhoro wa waru uhoro wa minji na mboco na maundu maria tukihuthagira o muthenya ni megwitikania nani mbura niyo ituteithia tondu ithuĩ tutigekaga irrigation such ni hindi riu uhoro ucio unyitite thinga wa gwika irrigation koguo mau ni maundu mega na ngurehere ngeithi cia muthuri ugwitwo Kama wa haria Texas Kinyozi 87 ni akugeithia muno njoke ngeithia andu akuria gwitu kuria Gikira mugeitheke muno ni njui ni mukirire na andu aitura rigwitwo Thamanda ni athoni aitu na kuria Kerwa kuria twathomeire na inyu mugeithike na matura maria maturigiceirie kwa Mindo Kanyanjara Ngurio Nditu eka ithano inyuothe geithikai tunyitanire hamwe ni undu wa kurora magatheti Ngurio Nditu maritwo mangi kuria maumaga na hau Ngurio Nditu ri andu aria mangiririkana ri niho mbaa yakomaga tene ba ni onaga kundu kuria gukorwo gwikianda kuhanaga ta rikuo njui hihi ciaikurukagirira riria kwari mutitu mbaa iria yari nyingi yathiaga haria Ngurio Nditu na ingi gatigwo kiria miti mundu akiambata Kerwa riu thina wari rucini andu magithie cukuru hindi yo ndukiri kiratu kia mundu matuko macio ndu iratu cirari ugeni gutiari ona ici iracokire cia Sadaki itiari nyoneki nironi Sadaki riu ni njoku muno iratu cia plastic na thina wacio kwara riu hindi yo ri gutiakire iratu uguo riu ugikinya thukuru twara twakoragwo turaigua tari tuthimbo kagandite ukaigua ta kaigana mutwe waku riu ngicoka ucemanie na mwarimu haria ati ni ucereirwo ndagika cigana ona ni ukuhurwo iboko ucio wari uhoro muru na ndiu ni kiarimu a hindi yo ni mahuranaga muno na hendu gukiona discipline ya bare koragwo thukuru tondu moi discipline no njira ya kuhura iboko ni riu undu uria wari muhiu ri ni ndikereretwo ni mwarimu riu ungithie kwi mwarimu mwire ni wahurwo ni mwarimu umenye yo ni bare ingi tondu mwarimu ndawe kuhura tu riu ndauga ni ndahurwo tondu wauga ni wahurwo wambe hene gitumi gia kuhurwo ona ndaramba guguria mwarimu ndangi kuhura tuhu kahamure miuyu riu ningi ukahurwo na kurerwo ni mwarimu ti oro muthu aria mareretwo ni arimu eri ni ndimoragia atiriri how did you cope tondu kuri o mwana ugiciaritwo mamu wao ni mwarimu baba wao ni mwarimu acio ni njui maica mao matiari mahuthu muthemba ucio ni matuko maria turaria mambara riu umenye urakora na mbara thukuru na mucii ginya ne hakinyaga handu karigwo uragithie thukuru gwika ati tondu no mbara riri urita mwarimu hari uri muria nike mahurana uguo na tariu thaici mwirori na tungimuria mbara iria na tungio no igwe ndeto iria tungihe tari rugano ni twahuragwo baile kwanza mwarimu wa kunyitaga guoko uguo
arakuhura iboko nginya ukarigwo hiatiriri atari na tha nawe nginya cia gikinyaga ikaingĩha mũno ũgakomberwo iboko ĩni tondũ rĩu nĩ cingĩhire rĩu angĩkorwo kũhũragwo 15 kana 20 kero cingĩrĩka nĩ cingĩha mũno rĩu ona ndũrĩ na ha kũhũrwo rĩu ũgakomberwo ici ingĩ ũkahũrwo rũciũ tumĩte kũraihu mũno makĩria tumĩte kũraihu mwĩroreri ndiũĩ we mwatwaranaga atĩa matukũ macio ma tene thukuru na rĩngĩ tukiugaga rĩngĩ nĩ twahũragwo gũtarĩ na kĩhoto nĩ mbara ĩrĩkũ wanarumio kaigua ma hau mwarimũ nĩ akuoneire hau hatiarĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa gũkorwo ũkĩrumio mbara ta ĩrĩa wakĩrumirio ririkanaga he mũndũ warumire mwarimũ aruma mwarimũ akiuma arakarĩte mũno agĩthiĩ ngakĩra principal twamũruma ĩndo nĩ primary rĩu mũndũ arĩ gwĩtetera niĩ ndiuma kĩrathi tondũ rĩngĩ ona angĩ matiaiguire gũkĩrumano andũ mwarutagio na hamwe kũngĩahĩtirio nĩ harĩa heragwo kĩamĩa kĩmwe kũngĩahĩtirio nĩ mũndũ ũmwe kĩu kĩrathi gĩothe niĩ rĩmwe ndaugire ndiketetera ndiarĩ ho tondũ niĩ arĩa tũugire tũtiarĩ ho twahũrirwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuĩte oro inyuĩ twahũrirwo mũno rĩu na arĩa acio angĩ matiakĩhũrirwo mũno no ithuĩ tũtiakĩiguĩte rĩ arumwo no nĩ arumĩtwo na tũgĩkĩhũrwo mũno ndiũĩ okay no wega tũrĩ ũguo tũrĩ maũndũ macio rĩ nĩ mekwendwo mũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩrwo atwĩre kwao gwathiaga kwahanaga tondũ gwitũ kerwa rĩ gũtiarĩ kwega nĩ mbara nĩ twarihwo kũrihwo biũ kĩragwo kĩrĩkanĩro kiuga andũ akĩiga kĩboko kĩa mwana thĩ ngwĩciria hau nĩho mathomaga kĩu kĩarĩ kĩnene kĩarĩ kĩraihu thank you reke tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti na nĩgetha tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambe tũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily twambĩrĩrie na ndeto haha ĩgiĩ constituency kana icigo cia ũmbunge na iria ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire ngathĩti ĩrauga shame of 70 MPs arĩa makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna kĩa basarĩ na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire wathiĩ karatathi gaka na ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtambĩtio na njĩra ndaya na ũyũ nĩ mũthũrĩmi wa mathabu ma thirikari kana ma mũingĩ Nancy Gathungo ũrĩa ũkoretwo akĩrekereria riboti na ĩrĩa ĩrakĩonania atĩ icigo imwe cia ũmbunge itikoretwo ikĩhũthĩra basarĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire gwathiĩ nĩ kũrĩa mathukuru-inĩ na kũragĩtuĩka amwe matikoretwo nginya makĩonania maratathi ma ũrĩa makoretwo kana rithiti cia andũ arĩa makoretwo magĩkĩrĩhĩra thukuru na ũrĩa makoretwo magĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa NGCDF na kũragĩtuĩka kũngĩ na ndaigua nginya gwitũ ndona kũndũ gwĩtwo Marago nĩ kwahutio na kũrĩa kũndũ kũretwo Tigania West icio nĩ imwe cia icigo cia ũmbunge iria iratuĩka ihũthĩrĩte mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire kũrĩa Tigania West kĩgĩna gĩkĩ kũragĩtuĩka rithiti cia basarĩ ya kuma ciringi mirioni 7.5 ndĩrakĩmenyekana wega ũrĩa mbeca ici ciakorirwo igĩkĩhũthĩka na kũratuĩka kũringana mũthũrĩmi wa mathabu maya nĩ atĩ committee kana committee ĩrĩa ĩkĩhokeirwo gũkorwo ĩkĩnyabara mĩhang'o ĩno ndĩratarĩria ũrĩa mbeca ciakorirwo ikĩhũthĩka ta ciringi 33,000 na iria ciakorirwo itangĩtarĩrĩka wega ũrĩa ciakorirwo igĩkĩhũthĩka ũũ tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi mirioni 7.5 mbeca iria ikoretwo igĩkĩrĩrwo nganja na ũrĩa ciakorirwo ikĩhũthĩka cia basarĩ kũrĩa mwena wa Ikolomani nĩ mirioni 31.2 nacio iratuĩka atĩ fomu cia basarĩ itiakorirwo igĩkĩihũrio nĩ committee ĩrĩa ĩkĩhokeirwo mĩhang'o ĩyo wathiĩ kũrĩa mwena wa Maragwa naguo kũragĩtuĩka nakuo kũrĩ na mathĩna megiĩ committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyabara mĩhang'o ĩno na kũragĩtuĩka atĩ mirioni 19.3 ũro nacio nĩ irathiĩ na nĩ irekĩrĩrwo nganja ũrĩa ciakorirwo igĩkĩhũthĩka na gwĩ kũngĩ nginya kũratuĩka ciana ciaheirwo o imwe ũgakora andũ ta 5 nĩ mahetwo mbeca cia basarĩ na nĩ mũndũ ũmwe nĩ tondũ nginya namba ĩrĩa menayo no namba ĩmwe ũcio nĩ kũrĩ nginya kwenderera kũngĩ gũtikorwo na list na kũrĩ andũ nginya maheanaga mbeca nĩgetha maheo mbeca na ũngĩona auditor general akĩũria ciũria ici ndaroria na ũru
aroria tondu mbeca ici nĩ mbeca cia mũingĩ tondu mbeca ici rĩngĩ nĩ cioyagwo tarĩ cia MP kana nĩ we ũraheana basarĩ kana nĩ MCA ũraheana basarĩ kana nĩ governor tondu nĩ gũkĩrĩ kũndũ kwĩna nginya basarĩ cia counties cikoywo tarĩ mbeca ciao maraheana na tukiuga ũguo tũraria atĩrĩrĩ ici nĩ mbeca cia Wanjiku ciumĩte national government cigaikũrũka kũrĩa nĩgetha iteithie na nĩ hoya bũrũri ũyũ tũgĩe na ũtongoria mwagĩrĩru tukinye handũ tutarabatara basarĩ tondu nĩ thiaga kahana rĩrĩ ta tũra duplicate maũndũ angĩkorwo nĩ tũrathomithia ciana gĩthomo gĩtarĩ na kũrĩha school fees rĩ primary na secondary twagĩrĩirwo nĩ tũkĩ enhance gĩkinye nginya boarding na kũrĩa kũngĩ nginya university nĩgetha ũhoro ũyũ wa basarĩ wage ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tondũ ĩno nĩ social program na social programs ithiaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa economics tũgataxwo mwena ũyũ nĩgetha tũhe andũ mbeca cia gĩthomo ta ũrĩa naguo health ĩhana na maũndũ ma security na maũndũ macio mothe moimaga harĩa taxes-inĩ rĩu ĩno nĩ social program ĩmwe ya gũthomithia ciana citũ imwe ikaheanwo directly through the ministry cigathiĩ thĩinĩ wa macukuru na cigagĩtuĩka ĩno nĩ fees nĩ tuition ya ciana na ĩno tuition ĩrĩhagwo kuma primary nginya secondary day nĩgetha maũndũ maya mangĩ namo mũciari akerĩhĩra rĩu ũgacoka ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩa ndĩrakwĩra hena duplication ningĩ tũgakorwo twĩna basarĩ nayo basarĩ nĩ ya gũteithia andũ arĩa matarehota no nĩ ũkoraga kũndũ kũingĩ ta gũkũ kũragwetwo basarĩ ĩno ĩraheo nginya mũndũ ũngĩhotire kũrĩha school fees na ndimenyaga Akenya nĩkĩ gũthiaga tondu waigua IDP nĩ marekwo resettlement nĩ maraheo mũgũnda ona ni na Kihumo tũkaingĩra ho tũgatuĩka IDP tũkaheo mũgũnda tũngĩigua ningĩ nĩ kũrandĩkithio andũ arĩa mathamirio nĩ ndemu na tũtiuma ho na ithuĩ tũgathiĩ tũkandĩkwo arĩa mathamirio nĩ thitima na bara tũgathiĩ tũkandĩkwo ndiĩ kana nĩ kwenda tũkĩendete gũtua twĩna thĩna mũno twendire gũteithio mũno nĩgetha tũteithio mwena ũrĩa njĩra ya kerĩ rĩu ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ nĩ gũthondeka economy in such a way atĩ o mũndũ nĩ arahota kwĩrĩhĩra maũndũ maya ũngĩthima mabũrũri marĩa mara develop tiga marĩa developed tutige gwĩ compare na America na Britain tuthiĩ tu mabũrũri marĩa mara develop ta Korea mabũrũri ma Malaysia na Taiwan kũrĩa ndakwĩraga mathondekaga microchips andũ aya mathondekete economy na njĩra ĩno atĩ o mũndũ nĩ arahota kwĩyethera nĩgetha ahote kwĩrĩhĩra maũndũ maya na kũndũ kũingĩ ũkoraga thukuru nĩ ya bure ndũrĩhaga kĩndũ ũingĩraga ũgathomithio kuma natharĩ ũgathomithio nginya university ũtekũrĩhio nĩ thirikari na kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo rĩ nĩgetha magĩe na workforce angĩkorwo nĩ factory tũrenda gwaka rĩ nĩ tũgabatara andũ a wĩra factory ĩno na to mũndũ wa kũ manufacture indo atĩ tuge tondũ nĩ twagĩa na Silicon Valley itũ rĩ tũrabatara tu andũ a gũthondeka microchips icio rĩu ndĩrakũgwetera ci mũhano aca twĩna nginya tũkarani twĩna andũ a kũmarket a kwendia twĩna andũ arĩa makĩrugagĩra arĩa angĩ na arĩa mahatagĩra arĩa angĩ na twĩna ma managers na twĩna andũ arĩa marakĩrũmĩrĩra nginya mbeca na accountants na andũ a mĩthemba yothe ũgakora andũ othe nĩ mandĩkwo wĩra tondũ kuma watchman ũrĩa wĩ gate-inĩ ũrarora indo ũrĩa iroima rĩ gũthiĩ nginya manager ũrĩa mũnene rĩ acio andũ othe nĩ maheo wĩra ũguo tũkiuga ũhoro wa manufacturing tũtiaragia ũhoro wa mũndũ ũmwe wandĩkwo wĩra ti atĩ ũyũ ũrathondeka indo ici ũrĩa ũrathondeka kĩratũ kana ngothi nĩ andũ aingĩ mũno makorwo mandĩkĩtwo korwo no tũkinye level ĩyo rĩ rĩu ũhoro ũyũ wa gĩthomo ndũngĩtũgia either tũkorwo nĩ tũrerĩhĩra na nĩ tũrahota kũrĩha kana tũgĩkorwo thirikari nĩ yoya mũrigo ũcio nĩgetha mũciari atigage gũtinda agĩtio mbeca rĩu ciana ituĩke nĩ cia thirikari o ũrĩa hĩndĩ ĩyo tũkugaga twahũragwo twetagwo ciana cia Nyayo watoto wa Nyayo marĩ na maũndũ maingĩ ciana cia Moi citikũrĩha thukuru nĩ ikũnyua iria na maũndũ mangĩ kĩndũ kĩrĩa kwarĩhagwo hĩndĩ ĩyo no building fund no rĩu nĩ gwagĩkinyira handũ gũkĩgĩa na kĩndũ gĩetirwo cost sharing mũciari akarĩha imwe nayo thirikari ĩkarĩha imwe no hihi tũngĩkũria economy wega no tũcoke mwena wa kũrĩhĩra ciana nĩgetha rĩu twaheana equal opportunity atĩ mwana ũrĩa ũtarĩ mbeca
na mwana ũrĩa wĩ nacio othe nĩ mathoma na nĩ maheo chance ya gũkanatuĩka andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre atarĩ na kĩmenyano na nĩ ũru mũno kũneanaga mbeca nĩgetha ũheo basarĩ yet kwĩna andũ mabataire basarĩ ĩno ona nĩ thĩna mũndũ akoragwo agĩtia na ngwĩciria mũndũ nĩ agayaga kĩrĩa arenda tũgĩthiĩ na mbere na nginya ũhoro wĩgiĩ tũkũmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ nginya mbeca icio ũkoraga gavana mũmbunge ũgakora mũndũ nĩ ahena tũbasarĩ twake araheana ũgakorwo na MC onake nĩ agaĩirwo harĩa kaunti nake nĩ na andũ ake ũgakora rĩngĩ andũ acio no ũkoraga magũkorwo nginya makĩhe mũndũ ũmwe nĩ tondũ MC nĩ tũrĩ ndũgũ kaikiaga mũmbunge ndangĩenda kũndiga nja gavana ngakĩmũhũrĩra ĩmwe mwanakwa nĩ arahĩtũkire tũgũkorwo tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ona ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ũteti na ngathĩti ndacirora mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ marĩa magĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ũteti nĩ waingĩha mũno na tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia ciĩgiĩ Penta Mabati Factory ĩno nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wĩigithia wa real estate nginya ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia na ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ mekĩrwo kĩgũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Calf na Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku. Waheana order thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati nginya gwaku nja gũtirĩ marĩhi ma transport. Kĩrĩa 50% deposit ciĩgiĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku na ũrĩhe na installment kahora na warĩkia kũrĩha nĩ magũkũrehera mabati. Na nĩ tondũ ũhoro makĩrianĩria nao kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ya 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 kana kuhitukira email sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Alina Penta na nigetha ukorwo ukigwatira kana ukigira mabati mega magikiro kĩigũrũ thĩinĩ wa mwako waku. Twathira mbere na kumurika maria mekĩrirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũteti na ũthii wa na mbere. Ndacũthĩria ngathĩti na People Daily harĩ igũrũ nĩ ndona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ aragĩkorwo agĩkinyia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Arathire mũthenya wa ira kũrĩa arakĩũririe atongoria matige kũgĩa kana matikagĩa na ndũgamo mũno makĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Governor Anne Waigũrũ na mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti kana mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩcĩ na arĩa marakorirwo magĩkĩũrio metĩkĩre gũkorwo magĩteanĩria mĩrũgamo yao ya kĩũteti rĩrĩ twerekeire mambura ma mashujaa mũthenya wa rũciũ. Ũguo mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩingĩrĩra thĩinĩ wa ndũgamo ũyũ na gũkorwo akĩhorohia ngucanio iria aya erĩ makoretwo makĩrĩ nacio na nĩgetha itikanae gũkorwo igĩkĩingĩrĩra gĩikaro kĩa mũthenya wa rũciũ. Na kĩrĩa mũgeni wa gĩtĩo nĩ mũtongoria wa kũrĩa Malawi Lazarus Chakwera nĩwe ũkĩnyitĩtwo ta kana bitĩtwo ta mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa igongona rĩa mashujaa rĩrĩa rĩgakorwo arĩgĩtabanio mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Maretĩtwo kũrĩa Thigirainĩ wa Iregi mwena wa Sagana kũrĩa mũtongoria wa bũrũri aragĩire na kanya ga kũmarĩria na oho nĩ arakorirwo agĩtĩtĩrithia ũhoro wĩgiĩ atongoria gũkorwo magĩthingatithia thayũ o ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa andũ hamwe na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Oho nĩ arakorirwo na kanya ga gũkorwo agĩthiĩ kũnyabara ũrĩa damu ya Thiva ĩrathiĩ na mbere na gũgĩakwo na ĩrĩa ĩrahũthĩra ciringi birioni 8.5 na ĩrĩa arakorirwo akĩgathĩrĩria na kuga nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria kaunti ĩyo na njĩra nene gũka nginya nĩ ũrĩmi wa mũcere na ũrĩa arakiugire rĩu andũ mwena ũcio nĩ magũkorwo magĩteithĩka na kuongerereka kwa magetha ma mũcere na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ thogora waguo ũthiĩte na mbere na gũkĩambatĩra. Nĩ kũrarĩ na mũhuhu atĩ no gũkorwo kwĩna mbara kana kwĩna mbugĩrĩrio na PS nĩ akoretwo akiuga atĩ nyanake na kũrĩ andũ marakorwo magĩetha anake kuma Nyĩrĩ, Mũrang'a na Embu nĩgetha magathũkia igongona rĩu na gũtuĩka mũthenya ĩra tũkĩaria na PS nĩ arakorirwo akiuga rĩu maũndũ mothe nĩ mega na thayũ nĩ ũkĩgacĩrithĩtio na njĩra nene. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arathire mũciĩ na nĩ arekire wega tondũ ndĩramuonire
maendeleo-inĩ ona gũtuĩka nĩ arakĩaririe na aria nĩ ndĩraiguire ta arorete mũno mwena wa Raila na andũ arĩa mana analyze makauga mũnene wa bũrũri nĩ aroneka ta ara favor mũndũ gwĩtwo Raila Odinga amũsucceed matihĩtagia tondũ ira nĩ araugire nĩ muonete mũndũ mũgeni ugerete haha nĩ ndĩmwĩra ũhoro wa mũgeni ũcio ihinda rĩekate koguo kwĩna ũhotekeku ona hĩndĩ ya rũciũ Mashujaa Day nĩ akamũ introduce hihi kana no akagweta kaũndũ na nĩho honekaga rĩu fallout yao na deputy rĩ nĩ tekinyĩte rĩu climax atĩ rĩu ti ũndũ mũhithe ti ũndũ wĩ thiri-inĩ rĩu nĩ ũndũ ũroneka rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ haha rĩ na nĩ ageretie kũheana gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa ya Bomas no ũririkane Ruto aria ũhoro wa ombudsman na akĩaria ũhoro wa prime minister na arĩa maragĩthurwo rungu rwa prime minister na kĩama kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ thĩinĩ wa mbunge aria ũhoro ũcio na akiugĩrĩrio nĩ arĩa marĩ hore president rĩrĩa arũgamire nĩ akinyire handũ akĩhana tegũtwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mahĩtanie na akĩgweta kaũndũ o kanini karĩa ndonire tarĩ 1% ya maũndũ marĩa hihi angĩendire kuga kinya deputy president akĩrũgama akĩhana ta mwĩra mũndũ ndũgakĩrie hau tondũ nĩ augire niĩ tũteng'eraga ihenya rĩrĩ rĩtagwo rirĩ na rĩu niĩ nĩ ndagĩteng'eraga ngĩkĩmwĩra njeterere harĩa mũndũ aneagĩrwo kamũtĩ gaga gũgĩteng'era nake handũ aeterere harĩa agĩrĩire rĩ anjirie gũteng'era arorete na gũkũ thutha rĩu niĩ ndũrathiaga kũruta wĩra nake deputy wakwa nĩ siasa areka kaũndũ kau nĩ kahanire rĩu nĩ gekuga itũmi imwe cia iria ciatũmire moranwo na ira no arauga niĩ nĩ wĩra ngũkĩte no he mũndũ ũngĩ ũkaga no kagacia rĩu ona ũterĩtwo nũ ũcio rĩ warora nĩ atũraga gũkũ na no siasa akĩgereria kũgayũkania andũ no rĩu he mũgeni ũrokĩte nĩ mũramuonire rĩu statement icio nĩ very strong cia kuga atĩ rĩu maitho make rĩu definitely marorete mwena wa kũrũgamia Raila na rĩu koguo andũ arĩa nĩ ndanaigua gũkĩrwo atĩ Ruto nĩ arauga rĩu nĩwe mwene kĩrĩma na koguo mũndũ ũrĩa ũrenda kũingĩra kĩrĩma-inĩ nĩwe wĩna cabi ĩyo na agakiuga nĩ akĩheirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro na arĩa makĩmũrũmagĩrĩra although rĩu ningĩ Raila aingĩra-rĩ ũkona ningĩ nĩ kwagĩa nĩ gwacenjia na nĩ kũracenjia na ihenya mũno nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Jack tondũ hau kabere maũndũ andũ nĩ maronaga rĩngĩ ta mũthuri ũyũ atangĩhota kũgĩa na ũrũmĩrĩri mũnene no rĩu ũngĩrora thikũ oro icio athiĩte rĩ maũndũ nĩ maracenjia na ihenya mũno makĩria maũndũ no macenjie tondũ hingo ciothe ũngĩthiĩ thoko ũkore no marenge mekwendagio gũtiuma maembe gũtiuma thoroko ndũĩ ũkũgũra kĩrĩa gĩ thoko no rĩu rĩrĩa indo iraingĩra he gĩthaa gĩkinyaga indo ikaingĩra ingĩ igoka na mĩgogoteni ingĩ igoka na pick up rĩu wanjĩrĩria kuona to marenge mekuo rĩ mũndũ nĩ agĩaga na variety ũkariga ona nyendete minji reke ũmũthĩ tũrĩe minji itha wa ng'ania thoko ĩgacenjia tondũ ningĩ ona ihenya nĩ rĩrerirwo ũngĩkorwo ũteng'erete wĩika rĩ wamaka thaa yaku rĩ ũrĩmakaga mahinda marĩa ũteng'erete ũkona nĩwe namba ĩmwe no rĩu rĩrĩa harĩũka mũndũ ateng'ere rĩu nĩguo ũrĩmenya haiya kumbe ona ndirateng'eraga rĩu tondũ nĩ kũraingĩrire andũ rĩu nĩ hĩndĩ gũkũmenyeka mbivu na mbichi na nĩ ndakwĩrire atĩ gĩthurano gĩkĩ ndũgagĩke ũmũthĩ ona mũndũ ũrĩa ũratara mathabu ndagatare ũmũthĩ tondũ number 1 tũramba kuona andũ Raila ona arauga we ndarũgamĩte ndayara Ruto nĩ augaga nĩ arũgamĩte andũ arĩa angĩ maugaga nĩ marũgamĩte ona tũtirĩ tũramona tondũ Gideon ndarĩ kũndũ athiĩte tiga Baringo mũndũ gwĩtwo Kalonzo ndarĩ kũndũ athiĩte ona kũ mũndũ gwĩtwo Mudavadi nĩ okĩte Gĩthũngũri na kũndũ kũigana ona no ndathiĩte ũguo andũ aya ona matirĩ maratwĩ maũndũ mao hĩndĩ ĩrĩa tũkona maũndũ clearly nĩ between mweri wa kerĩ next year na mweri wa kana na kĩndũ kĩrĩa gĩgathongomania ciama ici kana nĩ kĩa ODM kana nĩ kĩao nĩ nominations
riria hakinya nominations na nikio rona munini wa mutongoria wa bururi ni araririo horo wa nominations muno arageria kuonithia andu gutigekwo ta uria kwanekwo mbere iria ni gugekwo nominations wega tondu wagwa nominations ni wathukia kiama no ndire hindi iyo ingi andu magithii independent mahotwo nominations kwanza kungiaga kamwanya kau ga uthie independent nominations nicio make or break. Okay. Ohoro gino na nitokwario horo cio tondu rimwe ni ta turario horo wa nomination kugetukagwa DP ni ta akindira andu fulani reke tobe tuthie karatathi reke tobe tuthie karatathi goka Raila Odinga ngumuonete ku ni tondu ni akorirwo agigithie kirima ni akorirwo akiambata page 5 page 5 Raila Odinga ni akorirwo agigithie kuria mwena wa Meru na akiumagaritio ni Peter Munya o domwe na Kiraito Murungi governor wa kuria county ya Meru kuria marakorirwo magithie miene tiganite kuria mwena wa Meru Tharaka-Nithi na county imwe cia Embu gukorwo magikiuha kana gukorwo akiuha aikaria mwena ucio magakorwo magikemanyita kana ni cia thiku ithatu riria akiuhite ria gukorwo agigethie thiini wa kuria Meru Tharaka-Nithi na kuria mwena wa Embu gukorwo akiuria Mount Kenya East igetikira gukimunyita mbaru agiakorwo ni akarirukia bendera tondu akionda kiria arakianirira. Okay, nakorwo aikiranira uhoro wigie thoko ya mira na arakorwo akiuga ati ni agateithiriria thoko ya mira gukorwo ikionekana icigo itiganite arauga akiri na arata miene itiganite ona haha Tanzania ni augire ni kwaria na President Suluhu akorwo agisuruhisha mathina macio mothe ma mira maria makoretwo makionekana. Ogo icera riake mwena ucio ri Azimio la Umoja arakorirwo muno makiria akionia andu mwena ucio ni gukorwo akimethera thoko ya kirugi gwitwo mira ni arakorirwo agithie akiuga ni guthie kuria mwena wa Congo DRC kurera akiugire ni murata wa hakwi muno wa Felix Tshisekedi one mutongoria wa bururi ucio na arakorwo akiuga ati ni gukorwo agietha thoko ya mira mwena ucio na ogo ikaria mwena ucio tondu omoi miraria maragikena muno makiria marakiumite na njira nene arugire 6,000 ni kuhotekeka tondu akiugire ati bururi urate besha kuma ciringi bilioni 600 oro mwaka kumana na maundu megie ungumania aragika ithabu na arakiuga mugite ciringi bilioni 600 kira ndirabatara no bilioni 150 nyongerere hau hote gukorwo ngihe andu 6,000 oro mundu hari miciria itakihotete. Meru ugu niguo maundu maratari okay, number 1 nyambe njuge ni wega muno ugu andu maretikiria andu othe moke mahoe kura kuri andu aria mararia ruthiumu ru ndiraria o kuria mari ati riu mundu no ke Mount Kenya atari wa kuma Mount Kenya athie Rift Valley na Mombasa atari wa kuu ndui kwi hindi gwatuikaga ihi guku gutigakinywo guku ni kwa ng'ania kuria ni kwa ng'ania thaici ri ati Raila ni arahota guthie Meru agathie Kiambu agathie Nyeri na kuria kungi Mudavadi taguo mundu gwitwo Ruto ni arahota guthie riu ni ndiramugonire Coast Region na agathi na akaria na andu ni kunania no turathie democracy itu ikigimaraga uririkane Kenya ti bururi mukuru kuringana na mabururi tondu miaka 58 ri tutaragwo tu young country tigari democracy to menye democracy ya juzi ndino ya ruiro ni amatifa na aruvia 90s no na tabururi tutaragwo tu young tondu mabururi ta America wauga miaka 200 mekindu Britain ni kuma tene tondu riria Roman Empire yakiguire ri toguo mabururi makunukire ugikunuka Britain na France na kuria kungi acio ni andu maturite kuo in terms of civilization ntoria twaragio horo wa Egypt kuma hindi ya Firauni mathanire miaka ta 2,000 thiini wa thi ino nio andu a mbere gukiandika mathukuru na maundu ta macio ni kwa Musa mathomagira thukuru cia Egypt riu ithui turi very young na twi democracy young ni kuga ati no turakinya makinya ati mugikuyu riu no aikare handu ari uhoro wa mundu tari mugikuyu arenda kuhe kura kiu ni kionereria gia kuga ati andu no mareherera tribal bere ogira ugiria atuga ati no tene mundu ni kamwene kwaja taraira no amenya riu agituriria andu maragia wehithite ndurenda kuiguo ona ndore mamu supporta 2013 2017 matiaragia na mugambo thai ici ni uraigua open ni andu makiuga ni tukuhe muthuri uyu kura na nikio rona nginya andu makiumira kumucangiria
riu ri maundu maya ni mega njoke njuge kaundu kangi atiriri politicians ri mahuthagira opportunity kuringana na uria maramiona obviously ungithimirwo wage kwaria uhoro wa mira ndunariria mumiru tondu kundu kuingi gwaku ni kuria kurutaga mira mira eno to muhaka igikorwo iragithio sumari gwika ni wega ku expert kugu Raila araririe maundu me at the heart ya miru ati uhoro wa mira ni ngorora na ni wega tondu akiri na arata ni aramagweta ni egukugwetera South Africa ni tuwaine kundu kuna ni tuwaine na ndarahena ni tondu andu aya ari ni makoragwo mowaine na gukwirira thokori kuga ni nguhuraga thimu kamwe nigetha mira yanyu ithiire na njoho ni urarikara rugamire rauga ona maundu maria tukireheririe igoti ni tweheria na ndiraigua andu machia tondu ni mamenya kuria Mombasa ni kuria umira muno na ni mathumburitwo ni njoho we na ni maragiitwo uguo riu tha ici matwara agoro njoho ni ekuhingia na ni ekuhingia ni undu wa riri ni undu wa kura tha ici gutiri kindu utangirirwo ni uraririkana tukiaria last time riu no ni ukuhurirwo nguo na ndironire by the way muthuri urarugama MCA ndirarikana kana ni githi akihurithia andu nguo arakorire andu haria makiura nguo koguo tha ici ri gutiri kindu utekwirирwo riu issue ikoragwo haha kana maundu maya ni makahinga social program yo tariu Raila arario horo wayo ri twina social program tariu andu aria akuru ni matumagirwo kindu okay aria matari thina wa pension gwi kundu andu marihagirwo ma NHIF makura icio ni social programs o tairia tukugwetete uhoro wa githomo icio ni riri ni ikahinga na kana mbeca icio ciho iyo niyo issue tanda tanu mohokara tathiga gatano nake William Ruto arari kure muna wa mabatho tugu akorwo kigweta na arari uhoro wigie nominations na njira nene na arakorwo akiuga na arakorwo agithingata aria marahuranira iturwa itiganite makorwo mathingatithia thayo na arakire na andu ingi muno makiri aria maramiriria mata iturwa itiganite na gwiciria kiria marenda kuigua no ukorwo ati makirwo ni makuheo kanya kaiganaine ga kamieke ya nominations ona gutuika riu hau niho ngukwiraga athire kuria Mombasa arauga ni Hassan arauga ni agukorwo akimunyita mbaru niwe ukiagiria gukorwo agituika governor wakiona kundu kungi nake ahota gukorwo agita akionoria handu-ini ha ukirugama president ri no muhaka ukorwo na andu loyo ti hingo ciothe ati no muhaka nominations cithie uria Wanjiku arenda itwarie ma tondu riri ni tuge riu Ruto ni athurwo ni athie atuika president na ndari na mundu ta Ndindi Nyoro hakuhi kana Icung'wa hakuhi kana Omar hakuhi andu aria makuite nake kuma riria anjiriirie campaign ona ambiriirie ni tuge before 2017 andu aya ni amabatarite nio metagwo foot soldiers andu aria maritwarithagia agenda ndungithie bunge utari na mundu ta Duale kuma northeastern ni urabatara mundu ta uria Sudi kuria rugongo ona korwo ringi ndaramenya maundu mothe uria arauga he maundu ahotaga gwika kuria ground na ni akwaragiria mundu ta Kositani ndungimutigana thutha ukienda kurugama batuni ino ni uramibatara to nio mariruaga bara ciaku to uria ungirora ona mwena uyu ungi wa Kieleweke kwina andu meho utagaga thina wa list iyo waga kanini kega kuria Nyeri ukamenya riu ningi Kieleweke ndiraiguika maundu ti mega ungiaga Sabina angiuga ni aruga thie mwena uria na nikio urona makimaka ni wa iguru kuruga UDA tondu andu aya nio mararuirira Kieleweke andu aria angi nio mararuira takataka kugo hakinya nominations kuri o andu makahituki na twitikaniri uguo kugo wamenya kwanyu kwina favorite ri wajie gwibanga tene na nikio Moses kuri ajirie gwibanga aya no wega mundu ni akione muthomi mugikagia ritho kambere no wega na mwiroreri na wera ndagiti ukorwo ikibanga na wige karata gaku kana ngiuthi gyaku kiari na njira ri kiagiriria Farmwood Ventures Limited ni makurahire Masinga Meadows phase 2 na she kilomita imwe tu kuma frofra ya Ramini British 50 by 100 thogora na igiriga na rimwe wiki ngiri 50 cingire kwa hinda ria mieri 6 kwina discount ni ndo mundu rirari ha cash na ria maragura mege kudi na project ino ikondo ni jirigire ni kundu kwina Maina thitima uguo ni kundu kwega muno makiria muthi kona British no muthenya Jumatano na muthenya Jumamothi thau rucio ni magakorwo magitwara andu aingi muno makiria mathi makone British transport durari hioro na raji ni uraki heo azicio cio kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor
opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kwetu kera 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 0703 55 44 33. Aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own Origi. Namba ya thimu ni 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Ananirie nao nigetha ukorwo kigira broti njega muno makiria broti ya 50 by 100 na thogora mufashirire wa ciringi ngiri 100 tu. Tugithina na mbere tutano imareke tuguthe karatathi gaka gakeri Zack Drona kamiti ya meka IBC ni yakorio kioya kambuni ni gukorwo kimathondekera maratathi maria tugahuthira hindi ya githurano kuma korea Giriki Greek firm na iri gukorwo gite namba igire karatathi kana namba igire ni hondeto igitambitio na njira ndaya ni timehariria ma githurano riu ndakaria muno urathie Giriki na guku agikorwo guku ni tuthondekaga mbeca ri githu tithondekaga mbeca turagithie Giriki gweka ati ni security ya maratathi security ya andu no riu twerirwo guku horo wa corruption uri andu mahakagwo he scenario ngwiraga murata wakwa rucini tukwaragia nake ati kungithio tari kugia gacira haria either ne hacibu kana ni borithi gacira ogothe andu aingi aria mahotwo maugaga atiriri Kihumo kama tarageitite mbeca kuu yani twetikirie hingo ciothe gutikoragwo justice kana Kenya matingikoria kwagirire tiga ni mbeca okay hoka mbeca ni uguo riu ona haha ri no korwo IBC nayo itikitie Kenya matingi print ballot papers na ne mahotaga gwika maundu maingi muno no matingi print ballot papers no mahai printerwo nja nigetha gutigatuike ni ciagia na uhoro wa uici wa githurano hau niho turagira turari uhoro wa economy turenda ku develop na ngwire uhoro wa stimulus ungienda gwika economic stimulus toguo twauire andu marihwa aria marutire wira thirikari ni mawira ta maya mangihoteka gwikwo ne Kenya ri magatiga gutwarwo na nja riu aya ni moya milioni icio moya kenda matwara Giriki wanyita icio milioni icio korwo ci Kenya ri cingiahuthirwo ni andu igana cingiateithia nikio ndakwira ni mandakaria ni maheane wira roko angikorwo ithuĩ turoithania irore tukoithia ikia kura ri tutingikiandikite ghost kuu na ithuĩ tukagikithia kura na no ithuĩ tugacitara ri okay niki kiratuma no muhaka tuthie na kuria nja tutire turakinya handu ati no go print na andu aya no turagika maundu manene o ithuĩ no tureka maundu manene riu haha niho tuteagira giuthi na andu tugakora ni ma mbeca icio ni nyingi muno githii nja wa bururi na ni tunegenaga rimwe kandarathi twacitwara China no ugacoka igua kanda ici ringi nginya citinariha magoti mamokoro mbeca icio mathira cioro uguo ciothe karatathi kana baitha turi hena muthuri wi haha kuratuika retwo Colin Powell kana Powell uyu akiri Secretary of State mundu muiri wa mbere na no miaka 84 na aragikorwo agituikire akuire kumana na maruru ma COVID-19 thegia ukorwo ni arakihuritwo njanjo ciothe kuratuika ni ahuritwo ciere na ni agikorirwo agikihuruka na ni akigathiririo ni tondu wa wira uria akoretwo agikiruta wigi nginya gutongoria bara na akahotana ona ni akorirwo akihurira nginya campaign Obama na ni mundu urai na uge munene muno actually hindi orire Republican tondu aturite Republican ona hindi no ari Secretary of State ari Republican na no umuririkane hindi ria ya gafu guithio kuria gwa Saddam Hussein hindi Saddam Hussein okirire rucini rumwe agiciria Kuwait ni bururi wake toria amini igaga Uganda kinyita harirone na agithie Kuwait na akinyita bururi ucio na akiuga nginya maguta maria me kuu ni make riu hau niho America riri aria mbere ya George Bush uria mukuru mathire kukirwa kuria nigetha mariberate Kuwait na kuma hindi yo America matiageire ndugu ringi na Iraq na riu Colin Powell hindi yo akiri general agicoka agituika Secretary of State ni arutite wira muingi na miaka 40 minini tungitua kwaria ma ti miaka minini uguo arari o mundu mukuru no kindu kiria kia bata tungiririkana na Rumsfeld ni gukorwo mundu muiru kuria
America ni ahota ku inspire black children ati ona no matuike kindu na no ukorwo hihi ona Obama agigoka gugana gituika president ni ari na kaundu aririkanaga ka muthuri uyu na nikio muthuri uyu oimire Republican ayoka kwi Democrats na agisupport mundu gwetwo Obama. Koguo it's a good story despite maundu macio nginya kwirwo arari vaccinated fully andu matigetigire vaccinate tondu ona tutigikinyitie miaka 84 tungikiheo miaka ingi ya gukinyia 84 ri ti horu ningi kuigita tiguoya thank you tukuinikiria tondu wa mahinda no hutirie tu headline dia cie thini wa gathete The Standard uhoro wigie mutongoria wa bururi gukorwo akira aikaria Mount Kenya eterai wait for my signal nigoka kumwira maundu toria matarie na ni horo wigie succession politics ni akwirwa kiuria aikaria Mount Kenya meterere ni akumera gacira karia maukorwo magikioya wathie thini wa gathete ya Daily Nation ni hau ni akiaritie na ukorwo akiuga ati gutire mundu egwitikiria akorwo agithie na mbere na gutungata thirikari yake ari na ungumania ndeto iria tugukorwo tukiaririria thini wa ikereka riu ringi ndagika imwe ukorwo ugitugera uhoro gwire atiriri uhoro wa Mount Kenya na ni wega tondu president ni arari uguo rucio ni state function na state function ri Ruto ni agakorwo ku niwe deputy president niwe deputy wa state na niwe wagirirwo ni ku invite president kuringana na protocol nigetha akiaririe wananchi ucoke uririkane ni ugakorwo na siasa koguo siasa ine ni ukona Raila hau na girishi no rakimuona mena wa iguru ni undu wa supremacy battles kiringi mahoya no gutikana korwo horo wa uguo maugiriirie munyinyi wa mutongoria wa bururi kana uri andu maugagiriria ari angi mundu wothe ni aheo kanya ni ndiramenya ni mahetwo ite cigana ona we ukana andu igana ona we ukana andu igana ona wakirehe andu mere atiriri we are in a state function turaririkana mashujaa ona tukiaragia siasa ri decorum uhoro wa itio ri ukoro wi maintain thagio muno makiria tondu mahinda maku thengio no tuguthina mbere na gukiaraniria ngatho cia mwanya ni tondu nyitaniri waku twikirie turuge itha ni tugukorwo tugicokereria na ndereti ngatho cia mwanya thank you Sunday githaki Kameme TV.